On a very secure job, nĩ ndoya mortgage ya mĩaka 20. I am not guaranteed tondũ okorwo nginyĩte level ĩrĩkũ in Wĩra-inĩ. employment, except government, tondũ ĩgaga government, andũ a government onokorwo matirĩhagwo nyingĩ, makorwo mena kĩndũ gĩtagwo job Security. security. Mũndũ ũcio nĩ aramenya atĩrĩrĩ, nginya ngari taya ndĩ haha. Koguo andũ acio nĩ mahotaga gũ access mortgage, although nĩ ũkoraga mũndũ ũcio akora pay slip nake yake ĩrĩhagwo ĩkĩragwo tũmaguta ĩgathira, nĩ loan after loan after loan. No andũ acio nĩ mahotaga kũ access mortgage, no aya angĩ nao magakorwo atĩ nĩ marahota gũthiĩ. Nĩho rĩu wonaga kambuni ta rĩu Home Point ũkaga tũgakĩ supplement, ũkamenderia ng'ũndũ, makahota kuma nja wa taũni kidogo, ũkamenderia broti cia 200, broti cia 800, nokorwo no nja wa Nairobi hanini. Rĩu ũgakora atĩ nĩ ahota gũ supplement kũrĩa nyũmba iria njake na mũndũ ũngĩenda kwĩyakĩra, ũngĩgũra aige, na arĩa makĩrĩ mabũrũri ma nanja, tondũ rĩu mangĩ matirahota kũgũra na mortgage. Yes. Nĩguo. Yes. Koguo in fact ũraiga ũrĩa bata witũ tũtiraigania nginya kĩrĩa kĩho. Yes, the Nĩkĩo supply is thogora lower than the demand. Koguo nĩ ũrĩa ũkũhota kũgũra, especially icigĩrĩra ici cia Ona Nairobi. wakwa mongerera ta foreclosure iria ikoragwo kuo, andũ maremereirwo nyũmba ũmũthĩ ĩka atĩ nĩ onire ũngĩ, nĩ onire mũndũ ũngĩ ũngĩgakũrĩkia, nĩ onire another person to buy. And of course in tough rĩrĩa kũritũhĩte thĩinĩ wa economy, most of the people who are investment minded, arĩa makoragwo na meciria ma ũigithia, magũraga hingo ĩyo. Thaa ici. Ta rĩu thaa ici ũguo, ũngĩgũra ngathĩti ya Monday wone auctions iria Ya ira. ciĩ kuo. Ya Ya ira. ira. Kora nĩ ĩkoragwo na section ya auctions kũu, indo irendio raithi tondũ andũ rĩngĩ Andũ nĩ makwamire, maratahwo. makĩremwo nĩ kũrĩha, nĩ broti marendia mara nĩ kĩ. Ihinda rĩrĩ in fact nĩ rĩega rĩa kũigithia. He president ũmwe wa kũrĩa America wĩtagwo Donald Trump, nĩ billionaire. Yes, that man, ũngĩrora history yake na ũrĩa atuĩkire atongire, nĩ ũhoro wa rĩrĩa mahinda me maritũ, andũ makĩ dispose indo na raithi, nĩguo Rĩu agũraga. Rĩu aigĩte mbeca ciake we etereire hĩndĩ ĩyo. Ĩĩ, hingo nĩguo makenaga. In fact, kũringana na records, kũronania hingo ĩrĩa corona ĩrarĩ kuo nĩguo kũratuĩkire kũrarĩ na more billionaires in the world than ever, nĩguo andũ marambire mbia nyingĩ mũno. But hau ndĩragĩcokio harĩa tugaga cia cicokaga o maĩ-inĩ, tondũ rĩu ũtakĩrĩ nacio kũgũra thaa ici, ũkũgũra kĩ? Ũrĩa gwĩkaga rĩ, nĩ investment minded. Ta ũngĩũria, hingo ĩrĩa COVID yaingĩrire, andũ aingĩ nginya warĩ na mbia, gũtirĩ mũndũ wa andũ aingĩ matiahutagia ciao tĩ nĩguo wone cia gwĩka atĩa. He mũndũ woire icio, agĩthiĩ akĩgũra icio andũ marendia, nĩguo andũ marenda gũikara na cash, we akaiga reke ciakwa cikare in property. Nĩguo rĩu andũ magũraga. Ona thaa ici ũguo ũngĩrora thĩinĩ wa wendia tau nginya wa mĩgũnda na andũ, thaa ici nĩguo ihinda rĩrĩa rĩega rĩa kũgũra ũngĩkorwo wĩna mbia, wĩna cekeri, because when people are under pressure nĩguo madisposaga very easily, na ũgakora atĩ hingo no ũgũre na bei njega. Alright. Yes. Tũgĩthiĩ na mbere na kwaranĩria na Mr. Dominic Thuku, tũraria ũhoro wa gwĩtiria mahinda maritũ. No tũgwĩtiria tu tondũ no nginya tũtũre nĩ ũndũ wa rũciũ. Kiugo nĩ kĩraiga nĩ tũgũtũra tuone mawega ma Ngai thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ kana thĩinĩ wa kũrĩa gĩtũhete. Tũgũtũra atĩa? Nĩ wega mũndũ agĩkorwo na handũ hake o gũgĩcenjania meciria. Ũngĩkorwo na ciringi ciaku igĩrĩ ithatũ handũ wĩhithĩire, ũngĩhota gũkorwo ũgĩgĩka atĩa? Na ngũmenyithie icio ingĩ, Final Properties arĩa nao maragĩkũhe mweke wa gũkorwo ũgĩkĩigithia kũrĩa mwena wa Gilgil. We ũretha gwaka handũ prime, handũ ũngĩkorwo ũgĩakĩra famĩlĩ yaku, ndũgathumbũke rĩngĩ, tondũ kũrĩa mwena wa Gilgil mena eighth acre na no ũkorwo ũkĩenderio nginya ĩka ĩmwe ũngĩenda. Project inetwo Gilgil Breeze Phase 5, hakuhĩ na Way Bridge, barabara ya Eburu. Nĩ 50 by 100, ũkamba ũkaigĩrĩra ciringi 120,000, nĩ ũkumagario na mbũri. Ningĩ we ũrarĩha ciothe hamwe, ũkwenderio ciringi 230,000 na ũgakĩheo title na ũgakĩheo mbũri ng'ima. Kwĩna maĩ, kwĩna thitima na nĩ kũndũ secure. Na site visit mũthenya wa Jumatano na wa Jumamothi o ciothe. Na ũngĩenda gũkorwo ũgĩkĩmarĩria, namba ciao cia thimũ nĩ 0709 504 504, 0709 504 504. Na nĩ marĩ na wabici kũrĩa Kĩhunguro, CNM Center, ngoroba ya mbere, na nĩ room 16. Na oho nĩ mekũrĩa Naikuru, Belpa House, Kenyatta Avenue, opposite Nyayo Gardens, room 2 and room 3. Final Properties, validating your dreams. Ũgakorwo ũgĩkĩgwatĩra kĩndũ kĩega kũrĩa mwena wa Gilgil. Tũgĩthiĩ na mbere kwaria ũhoro wa gwĩtiria mahinda maya maritũ, nĩ wagweta ũhoro wa gũkorwo na cekeri, right, kana gũkorwo na meciria. Ma ũigithia. Ma ũigithia. Yes. Ĩ mũndũ nake angĩmenya atĩrĩ, fine, tuge ndĩna sacco handũ, tuge ndĩna ciringi 100,000, no nyonge no hũrithanio maita na igĩrĩ nĩyo 200. Ihinda rĩrĩ nĩ ihinda rĩega rĩa kuoya rũni rwa kũigithia? Ĩ nĩgetha ũkĩhote kũgũra indo ici ira dispose rĩ, ũngĩkorwo ndũrĩ na hihi mbia cia kũigana kana wĩna tũnini rĩ, nĩ ihinda rĩega rĩa kuoya rũni? Thĩinĩ wa indo iria ciothe ũngĩoera rũni, I think property nĩyo ĩkoragwo ĩkoragwo harĩa igũrũ biũ, tondũ angĩkorwo rũni ndũroyo ũconsume, tondũ he kĩndũ gĩtagwo consumption, indo cia consumption ta cia irio, kũrĩa. Gwĩkĩra nguo, indo ũragũra ikambia kũ depreciate na itira ndũngĩkũhe value rũciũ. One thing ũrealize nginya andũ arĩa aingĩ me thĩinĩ wa ũigithia wa ng'ũndũ kana manyũmba managũra, nginya kũrĩa andũ maikaraga managũra na rũni. Na wega wa kũigithia onokorwo kũhũthĩra rũni nĩ atĩ ũmũthĩ ta bei ya kĩndũ, ũmũthĩ he mũndũ ũhũraga thimũ nginya kũrĩa gwitũ, akaigua plot tũrendia, akaigua atĩ mara nĩ kĩ, mara nĩ 800. Okay, reke njĩke atĩrĩrĩ, reke njokanĩrĩrie mbia. Nĩngũ Nĩngũka. Thutha wa mĩeri 3 rĩ, nĩona mbia, agĩũka rĩ, plot ciathirire, rĩu twĩ mirioni ĩyo, rĩu maya 800 nĩ matigirwo thutha. No ko onire oire rũni rwa mau 800 agũre, in 3 months value ya kĩrĩa agũrire kĩ mirioni 1. So nĩ ũkoraga atĩ kuoya rũni ũgũre property ĩkorwo ĩ one of the easiest way ya kũ acquire property, tondũ nĩ gũheaga rũtha rwa kuoya ũmũthĩ na bei ĩyo ĩkuo. As you pay, ĩrĩa no ĩrahamba, na most of the time, by the time ũrarĩkia kũrĩha rũni, especially rwa property, as long as yarĩ genuine, value ya property ĩkorwo ĩ double. Yongererekete, okay. Almost double kũngĩringithania na kĩrĩa oete. So it's always good value ũkĩoya rũni kana any financing ya kũgũra ũikaro kana ng'ũndũ, nĩ ũndũ ũkoretwo kuona ithuĩ na indo iria twanakĩacquire as individual. He kĩndũ ũiguaga ũkaiga kĩndũ ingĩtiga, tondũ rĩmwe mbia kũigĩka ũrĩa uga atĩ reke ngacĩbu 5000 ithano ithano icokanĩrĩre, mbia nĩ irĩ nĩ igucagĩrĩria needs. Oh, wĩna mbeca nĩ ta mataro mamenyaga kwĩna mbia. Ũguo nĩguo that's how nini is. Money is like that. Money is a utility, nĩ kĩndũ gĩa kũhũthĩrwo. Koguo mbia ũmũthĩ ona ũngiuga ũcokanĩrĩrie hau, nĩguo your sister akoragwo ena ka issue ka serious goka. Na Hau nĩho your friend egũkũrĩrĩra, hau nĩho kabata gekumĩra kana kĩndũ kiumĩre haha Facebook, wone kĩndũ ĩno bagi. Ĩno, na ndũire njetereire. Ndingĩtiga ĩno, ĩno rĩ, ndingĩka atĩa? No citarĩ ho ũkoraga you don't have a choice. Tarĩu no kĩra mũndũ ndirĩ na mbia, ndũrahenani tondũ ndũrĩ. No Genuine ci handũ ndũrĩ. mũndũ genuine Nĩũiguaga, nĩ ũkũigua aca rĩu rĩ, ndingiuga anga ndirĩ. nĩingĩamũhatũra. Ĩĩ, ndingiuga ndirĩ, na tondũ ndingĩenda naniĩ ngorwo handũ ta hau ndage kũrutwo nĩ mũndũ rĩ, reke ndĩmũne. So the beauty about the loan is, one, nĩ heaga nginya focus ya mbia cia kũrĩa irĩthiaga. Wĩna rũni, wĩna kĩndũ already ũrona, na mũcara waku ũgĩũka nĩ mũbangĩre he handũ ũrathiĩ. Koguo nĩ ũkũhota kũ readjust mũtũrĩre waku, ũkamenya atĩrĩrĩ, rĩu nĩ ndĩramenya mũcara ndĩranaga ũũ, no nĩ ta itarĩ ndĩraciumu he kĩndũ itarĩ, mũcara wakwa ũkinyĩte mbia cigana, ũgebanga no kĩndũ gĩaku kĩrĩ oho. And at the end of the day ũgakorwo na property yaku na mũcara waku ũgĩcoka gũcoka baadaye. Alright. Yes. Na tũrĩa tukiuga warora statistics, even ona economically, ona thĩ yothe handũ, in fact ndĩreragwo nĩ UK kana nĩ US, maguta rĩu tiga gũkũ marahutika kũu nĩ double. Mena goro mũno. O ũrĩa maũndũ maracenjia nĩguo tũgũbatara gũcenjia mĩcirĩrie ya mĩonere ya mbeca na ũigithia. No wega first of all njuge atĩrĩrĩ, tondũ he andũ mageretie makoretwo magĩ compare maguta rĩngĩ ta kũndũ ta US na UK na Kenya. One, we are two different levels countries. of in term of the mbia iria andũ monaga, tondũ he kĩndũ gĩtagwo minimum wage ta per hour. Kũndũ ta US minimum wage per hour nĩ kuma $20. Ũngĩgũra $20 rĩ, ona ũngĩkorwo maguta ũragũra mbia cigana, no kuona mathabu mau ũngĩka mathabu times 8 hours ama 10 hours, na no hold many jobs at the same time. Kenya twĩna issue ya unemployment. Tũronire NYS, ndikana nĩ NYS kana nĩ kwa jeshi, kũrenda gwatha Nĩ andũ NYS. andũ 350, maraimĩte andũ ngiri cigana ikũmi na kĩndũ. Na nĩ the sad part, youth. Warora ũguo ũkona a crisis that is there. So yes, that is one. Nĩ kuga okay, kwĩna issue ya global issue ya maguta, no wega ũkĩmenya we are not at the same level. No he kĩũria woria na ndiũĩ kana ndakinyita wega. No nyende ũgĩcokere. No, yes, o ũrĩa maũndũ maracenjia nĩguo tũgũbatara gũcenjia mĩcirĩrie itũ hakinya nĩ mĩonere ya mbeca nĩgetha tũ match ũũ kũrathiĩ. He mũndũ waigire, "You cannot do things the same way and expect different results." No ũrĩa gwĩkaga thĩinĩ wa maũndũ mathiaga magĩcenjagia, nawe no nginya ũthiĩ ũgĩcenjagia. Case and point, ũngĩrora he andũ metagwo a Nokia. Nokia hingo yarĩ the biggest company in the world. Na gũgĩũka nyamũ ici cia touch thimũ, na gũtuĩkaga maheirwo concept ĩyo makĩrega kũmĩ embrace, makĩrega gũthiĩ that level. He nginya kambuni cia mbica ciagĩrĩirwo kwĩrwo now where we are heading, thimũ nĩ igũ take over. Nĩ digital. Nĩ digital ĩrathiĩ, o makiuga wa Kodak. Ke tũikare hau. So what happen is, in every dispensation, hingo ciothe maũndũ macenjia, no nginya ũcenjie namo. He kĩndũ getagwo tembea na majira, ũrĩa kũrathiĩ gũgĩcenjagia. For example, kĩndũ ta digital space, andũ othe rĩu mathiĩte nginya icagi-inĩ, nĩ ũgũkora aciari aitũ me Thimũ-inĩ. Facebook na WhatsApp. Ĩĩ, nĩguo. Nĩkuo marĩ. Koguo ũgakora atĩrĩrĩ, even in term of ta gũkorwo nĩ mũndũ wĩna biacara, marketing, he andũ meho ũgũkora nginya bedroom na through digital spaces. Nĩ ũkwambia kahacu ũtarĩ na nduka. Nowadays people even don't need to pay rent, ndabatara kũrĩha rent. Koguo no weherere rent, ũthiĩ ũingĩre digital space. Handũ ha kuga nĩ nduka wekĩra display, display no ũmĩtware online, ũrĩhĩre okorwo nĩ kũrĩhĩrwo tũbia tũnini handũ ha kũrĩhĩria rent, na nĩ ũgũkinyĩra andũ aingĩ. Agakorwo atĩ andũ arĩa maragũra ti andũ a chance, kaba ũtuĩkage delivery, nĩ delivery ũratwarĩra andũ and so many things. Nginya mĩkawa nowadays ũrakora irio thaa ici ndũrabatara gũthiĩ mũkawa, nĩ ũkũorder. Nĩ ũretia. Cabaci hĩu ndũ online. All these things are being done now. Koguo rĩ, ngwĩciria wonere wa mbia na nĩ wega ũguo gũthiĩte gũgĩcenjia, tondũ nĩwona nginya andũ very young nĩ marahũthĩra platform iria ciĩkuo magathondeka mbeca. Na koguo rĩ, ngwĩciria one, especially our curriculum, nginya mathomo-inĩ, nĩ kwenda thirikari ĩmĩcirie ĩcenjie nĩguo fit. Tũrakora mũthomithia ũrĩa arathomithagio tene, andũ maraima metereire manyite ĩ moke mandĩkwo, magoka makara raini, makora raini nayo ĩrĩa harĩa ĩkinyĩte rĩ ĩ ndaihu mũno. Twambie gũthomithia andũ kĩtagwo entrepreneurship, gwĩciria wĩna makorobia. Yes, wĩ gĩcagi, makorobia to kũrinda ũkĩrĩaga, he andũ matarĩ makorobia mau. Menye ũrĩa mekũmakinyĩra. Menye ũrĩa mekũmakinyĩra. Mũtĩ ũcio wĩ gwaku na nĩ free, no ũthondeke mbia. Kijana waima form 4, no mũkorwo mwĩna ndũma, no wege ndũma icio ũgaciandĩka online na nĩ ũsupplyaga, ũgatwaragĩra andũ. So they are, because kwĩna njĩra ya ũkinyanĩria ya mũthemba ũngĩ online, andũ no macenjie mwĩcirĩrie ũrĩa monaga mbia, na kwĩna opportunity nyingĩ mũno, tondũ he mũndũ waigire, "Necessity is the mother of all invention." Koguo rĩrĩa kwagĩa mabataro mau, nĩguo andũ meciragia outside the box, na arĩa mahota gwĩciria outside the box, acio nĩo mahotaga gũthiĩ na matitigagwo na thutha na maka benefit, tondũ tũkiugaga nĩ kũritũ, thaa ici handũ marathondeka mbia nyingĩ mũno That is online. true. No na nĩguo ngwenda gũkũria atĩrĩrĩ, na ndiũĩ kana I stand to be corrected, hihi ũrĩa tũrona rĩrĩ, rĩrĩa kwagĩa tũguo iga hĩndĩ ya COVID, andũ matuĩkire millionaires na billionaires, he o gũgĩkũra rĩ, he andũ matigagwo na thutha kana he andũ menacio na he andũ maratigwo. Tũkũ bridge atĩa gap ĩno? Tondũ gap angĩ ĩthiaga na mbere o ta wakiuga, cia maĩ-inĩ icokaga maĩ-inĩ. Tondũ gap ĩrĩa ĩgũkũ nene nĩ nene mũno mũno mũno. Ona ngwĩciria na to ũhoro wa mbeca wika, even in terms of mĩcirĩrie, in terms of ona information. Bibilia yugaga wega mũno thĩinĩ wa ibuku rĩa Proverbs at where there is no vision, people perish. Harĩa haga wothe kĩoneki, na kĩoneki nĩ rĩrĩ, things are changing, life is seasonal, na he season ithiĩ igĩcenjagia. He tribe ĩmwe thĩinĩ wa Israeli yetagwo Isaka. Bibilia ĩkũtaga ĩkaiga atĩ the tribe of Isaka nĩ yamenyete mũno ũhoro wa gũthoma mahinda na kũmenya kĩrĩa gĩgũkorwo gĩgĩkwo at what time, because o ũndũ wothe nĩ ũrĩ ihinda rĩaguo. Koguo ũngĩ miss a certain season, things have changed, ũkorwo wĩ rigid. Na no wega meciria, thĩinĩ wa science, I'm a scientist also by training, tuga the brain is neuroplastic, it has something called plasticity. Hakiri yaku ĩkorwo no ũmũndi ta plasticine, no ĩtuĩke anything ũrenda kũmĩtua. Na koguo meciria maku ũmũthĩ no ũkĩre na uge nĩ ũgwĩka law, and let me tell you, if you put your mind to do it, you just need to put your mind to do it, no korwo ndũrĩ lawyer, let me tell you, in 5 years ũgakorwo ũkiuga niĩ ndieciragia, rĩu ndĩ haha. Me, one thing I'm telling you, ndĩinĩtwo, I'm a medical biochemist by training. Koguo ndathomirwo gũthondeka ndawa, thaa ici ndĩrendia mĩgũnda. Because your mind, the whole point nginya ya mathomo andũ mangĩnyita wega. Yeah? Oigire. No, as a scientist and as a researcher, point ya mathomo kũkaga kũrealize atĩ nĩ rĩrĩ, nĩ hakiri ciaku cikorwo ci ready to solve x. Nona x ĩrĩa twethithagio nĩ gwetha anja ya Find X. maũndũ, ĩ gwetha anja gũsolve mathĩna, tondũ mbia ithondekagwo ũgĩsolvĩra andũ mathĩna. That's the whole point. Providing solutions. So ona ũngĩona mathabu marĩa maingĩ twekaga, tweragwo find the solution. Karigwo nĩ tũgirwo nĩ solution. Nĩ Nĩ solution ciakĩ? ĩrethwo. No mathomo mothe marĩa ũthomaga nĩ hakiri ciaku ihote gwĩciria atĩrĩrĩ, outside tũkũ twĩna thĩna haha, anja ĩgũka atĩa, and in the process you make money. Koguo ngwĩciria kĩrĩa kĩngĩteithia andũ aingĩ na ona ithuothe nĩ ũhoro wa kũmenya atĩ meciria maku matuĩke me flexible kũringana na seasons iria ũraikara. Yes. Na tondũ twaria ũhoro wa gwĩtiria mahinda maritũ, this year kĩanjĩrĩria nĩ ndirikana nĩ kwarĩ na tũtiarĩ na irio bũrũri-inĩ. It was very dry first of kũma piũ piũ, na tondũ nĩ wĩ thĩinĩ wa ng'ũndũ, wendia wa ng'ũndũ, tondũ ng'ũndũ no andũ no make na no marĩme, hakinya nĩ ngirigaca, what's the future? How does it look like? Na nĩ kwĩna opportunities kũu andũ mangĩhĩmbĩria citũteithie gwĩtiria, kana nĩ irio kana nĩ mbeca? Ngwĩciria kwĩna very big opportunity, tondũ thaa ici andũ mareka kĩndũ gĩtagwo smart farming. Traditionally, ta rĩu wakoraga nginya gwitũ gĩcagi mũrarĩma kuma January nginya Dithemba, nona kĩrĩa mũragetha na mũtihurũkaga, no inyuĩ mũkarĩa tondũ mũgũgetha Inyuĩ mbembe ika. Mũgũnda mũgima ũrĩa warĩmwo na mũtihurũkaga, ũrakora kĩrĩa mwagetha no inyuĩ mũkarĩa na rĩngĩ ciage kũigana, mũtirahũna enough. No is that subsistence way, ĩtagwo subsistence, so nĩ inyuĩ mũrarĩma mũrĩe. Yes, tũigaga tũtiagaga irio to gũtiakĩagaga irio. No wakora atĩrĩrĩ, mbia mũhuko gũtirĩ, nĩ mũngĩathurĩkĩrio irio mũrĩe citherũkie, tondũ makĩria ya hau gũthiĩ kũgũra maguta maguta gũtirĩ. Maguta ma twarugaga na ngũ, tondũ ndũngĩthiĩ kũgũra maguta ma tawa kana gas. So right now andũ macenjetie muonere wa maũndũ, mwĩkĩre wa maũndũ. I think our government, he maũndũ ũrakora atĩrĩrĩ, nginya industry iria cia gwĩtĩra cia nginya cia kahũa, andũ marathiĩ magĩ thirikari nĩ ĩrambia gwetha njĩra ũrĩa mbia ingĩcoka kũ. Nowadays people are doing what we call smart farming, tondũ ũrabatara pati nene. Mũndũ nĩ agũra gaburoti ga 40 by 60, agaka rũthingo, agaka rĩera nĩ free. Koguo agaka ciugũ cia ngũkũ cia O, ngoroba. Ciambata. Cikambata na igũrũ. Mũndũ ũcio akaiga, ũgakora ka 40 60 nĩ gĩte ngũkũ 2000. Ngũkũ 2000 ũkĩruta matumbĩ 2000, kana tuge nĩ 1500, to igĩtikĩrĩ ngima. 1500, ũcoke ũkorwo nĩ wendia itumbĩ rĩmwe ciringi 20 rĩ, how much are you making with that small plot? Kwanja Na matumbĩ. Ndũrabatara gũthiĩ kũigana kũrĩa gĩcagi, ona nĩ gũthiĩ haha Mara kana Kamuru ũgũre kana ũkombore, or you even lease na wake nyamũ icio hau ũguo no ũrĩme. Greenhouse nowadays, nĩ gwaka greenhouse, na thaa ici he kĩndũ farming ĩretwo nginya hydroponic, tondũ traditionally twĩciragia irio ciendaga tĩri. Irio itibatarĩire tĩri, mũmera ndwendaga tĩri, wendaga nutrient iria ci thĩinĩ wa tĩri. O ti tĩri guo Ti tĩri mwenyewe. ĩĩ, O, tĩri nĩ harĩa ũkorwo ũnyitĩrĩire kĩndũ, Nĩ no holding. tiguo mũtĩ ũrĩaga kana mũmera ũrĩaga nutrients. Koguo thaa ici ũrakora nginya nĩ gũra irio nĩ irakũrwo, nĩ irakũrio maĩ-inĩ meho metwo hydroponic. Ũgakora nĩ nyamũ cia ngoroba ũkũrĩtie irio, nginya ũgaka nyũmba ya ngoroba ta ithano. Ta rĩu China nĩ marakũria, ũgakora nyũmba ya ngoroba 70. Na nĩ Nĩ ĩ nĩ mĩmera ũrahamba na lift, first floor nĩ spinach kĩ, and in a very small space nohota gũkũria irio citũ. And sometimes you realize that the government nĩ ĩretigĩra ũhoro wa subdivision, but the point is no subdivision ĩrare ĩngĩrehe issue ya agriculture, nĩ ũhoro wa smart farming. It's not the space ĩrutaga irio. Then number two, tume ũhoro wa traditional food atĩ kwanyu no mũhandire mbembe. Na nĩ Kwanyu no gũtirĩ ũndũ mĩanga ũngĩ mũĩ. Mĩanga ĩrĩa ĩkũraga thutha wa mĩaka nga igana. There are foods that are fast food, and most countries are moving to other fast foods ĩrĩa irakũra haraka, ikahota gwĩka atĩa, kũ-utilize. Okorwo mbura nĩ yanyiha rĩ, ĩraira mĩeri 2, find foods na to invest in research nĩguo tũhote gũkũria, kũambia gũkũria irio irafiti mahinda. Tikuga anga o ũrĩa rĩu mbura ira mĩeri 5, ũhande mbembe ya mĩeri 5, gũcoke kure Gũcoke mbura mĩeri yage 2. kura. Mũtũre mũinĩte karwĩmbo ena no tũrakũra ta bũrũri, twĩna researchers kwĩ irio ikũraga na mĩeri 2. So we start embracing irio icio ciroimĩra nĩguo tũhote kũ-utilize kĩrĩa twĩ nakĩo kĩnini, whether nĩ space nini. Na rĩu ũmenye gwakĩgĩire njĩra nginya cia kũgĩra irio kũrĩa irenda kũgĩrwo. Koguo Ũhoro ũcio no ũthiĩ ũhũthĩte na no tũtuĩke self sufficient onokorwo tũtira gũtirakĩrĩmwo ũrĩa kwarĩmagwo tene. Yes. But now ũguo wagweta, kwĩna teamwork nene mũno ĩrabatara gũkorwo, ti ũndũ tũngĩhota gũkorwo tũgĩka tũrĩ aika. You get it's teamwork yani. Gũbatara mũndũ haha na harĩa rĩ, importance ĩyo, tondũ wa rĩrĩ, research ti ithuĩ tũgwĩka, hena andũ a research megũgĩka. Bata wa kũnyitanĩra nĩgetha tumĩre ithuothe. Yes, I think any system ĩkoragwo ĩhana ta mwĩrĩ wa mũndũ, na mwĩrĩ wa mũndũ guoko gũtarĩ ho, mũndũ ũcio ti complete, kũgũrũ gũtarĩ ho. Oh, every organ ĩna wĩra ũrĩa ĩrutaga, no yoka together ĩ form a body. A country ĩna sector nyingĩ mũno, ciothe irutanagia wĩra hamwe nĩguo irehe results. Ndũngĩtiria marani mwena ũmwe, tondũ tũngiuga nĩ twathiĩ full digital, no tũtũre harĩa computer-inĩ tũkarara tũtarĩte, because we need a farmer. Ũrabatara mũrĩmi arehe irio, nĩ ũrabatara nake mũndũ wa bengi oe mbia, nĩ ũrabatara nake mũndũ wa ng'ũndũ wa thũkũma one ha kũgũra. Maũndũ mau mothe marutithanagia wĩra hamwe. Researcher nao rĩ, magakorwo nĩ mareka research, whether nĩ wĩra wao. Medicine kana nĩ ya irio kana nĩ ya kĩ, ĩkahota gũ fit mahinda marĩa maroka, tondũ nĩ ũkũigua ũru, nĩ ũrabatara ndawa. Maũndũ mau mothe makarutithania wĩra. Koguo in every ecosystem kana handũ maikaranĩtie, indo ciothe ciagĩrĩirwo kũrutithania wĩra nĩguo cirehe system ĩmwe ĩraruta wĩra. Koguo ndũngĩkĩrĩra mwena ũmwe ũtige ũrĩa ũngĩ. Of worth noting, okorwo ngĩrĩ oriented into research, nĩ ũrealize ta thirikari wakora ndĩrekĩrĩra ũhoro wa research research ũrĩa mũno. kwagĩrĩire. Ĩĩ, tondũ research, ndawa ĩrĩa ũranyua ũmũthĩ, he mũndũ warehire nĩguo yũke nĩ research. Research twekĩrĩire kana nĩ kũ-implement kĩrĩa kĩoneka, kana nĩ Both. merĩ? Cierĩ, tondũ ũkora ta rĩu ũmũthĩ the kind of brain drain ĩrĩa ĩ Kenya, tũronio andũ abroad, tondũ tũronio our president e kũrĩa kũrĩa Silicon Valley, kũrĩa Google yakora Kenyans nĩo maingĩ biũ, but why are they not in Kenya? Ũrĩa ugire wage, mũndũ ũkona thomire gũkũ, ona ũthomire gũtirĩ mũndũ ũrakũ afford, acio makoya andũ aingĩ. Yeah, the Nĩ me opportunities diaspora are ti not kwenda many, yes. Ti kwenda. Ta rĩu na mũndũ wĩ diaspora tokorwo ena degree yake ona tiwe ahũthagĩra na no tũmũhũthĩre gũkũ, we kũrĩa arutaga ĩrĩa tũngĩta mawĩra marĩa tũngiuga nĩ odd, no arake bata nĩ mbeca mũhuko. Nĩ mbeca. Because man must live. Ona nĩguo na nĩguo njuga atĩrĩ, I don't- ndiũĩ kana nĩ tũvaluaga andũ aya. I don't think we value. No, there's a whole systemic issue ya kĩrĩa, tondũ rĩu rĩ, ta rĩu thaa ici nĩ kwahingũrirwo gĩtuĩka atĩ mũndũ kuma C plus othe me university, andũ acio othe, it's a crisis, because when you have a very educated popular a population kũu nja, andũ athomu no matirĩ mawĩra, one is a risk to everyone, tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩru ta mũici mũthomu, gũtirĩ kĩndũ dangerous ta mũici mũthomu, tondũ mũndũ ũyũ atuĩke frustrated. Mũndũ nĩkĩo ũrakora atĩrĩrĩ, thaa ici always, all the time, Mũici ũcio ndangĩkũiya nja ya kawaida. Mũndũ ũcio ũkoraga even our security apparatus koragwo hingo ciothe igĩteng'erania. The guys are always ahead, akora makoragwo all the time ahead. We nĩ ũronire mũndũ akĩingĩra system-inĩ akerĩha mũcara wa MP? Ũrakora mũndũ aroka agekĩra agahack system, akerĩhaga o thumuni transaction thĩinĩ wa bengi o O thumuni. Thumuni. Mũtikanũtwo nayo ngĩrutwo thumuni ya continue. Ũngĩnũtia Ona ũmenyaga atĩa? Dot icio ndũthomaga, ũrona nĩ 10,000, no dot Ah, icio icio ndũthomaga. Icio nĩcio ũgakora atĩ he mũndũ watuĩkire aiyĩte ndiũĩ kana bengi ĩrĩkũ, billions of shillings before they Imagine. realized. Na nĩ thumuni. Yes, thumuni. Oiga mũici mũthomu. Yes, so we are having people, a population that, yes, mwathomithirie, no andũ aya matirĩ na gwa gũthiĩ na matirĩ ũndũ mareka. So what they do, that same brain wahe power ya gũ solve problem, No mũndũ yo. ũcio angĩagũka atĩ wega gũthiĩ raini ĩrĩa njega, Mũko. Nĩ mũndũ ũragwĩkĩra mathabu na ũgakora atĩrĩrĩ, nginya security ĩrageria gũteng'erania no ndĩramakinya to me mbere all the time. Ndĩronire mũthenya ũngĩ in a parliament ĩrĩa kũrarĩ na issue ya Worldcoin, minister metĩtwo kũu, ũgakora arorio issue ĩno yahanĩkire mũkĩa, what are you doing to kũnyita maũndũ maya, makaiga technology ici hingo ciothe ĩkoragwo mbere ya watho. Hingo ciothe mathomaga kĩrĩa magageria gũteng'erania na watho, magĩrĩkia gũthondeka ũyũ rĩ, Technology andũ maumire yahĩtũkire. Kũu me kũngĩ, rĩu matũraga mateng'erania. Rĩu ũgakora atĩrĩ, nginya gũtirĩ framework ya technology ya kũnyi ĩ, ona ũngĩiywo gĩ technology, gũtirĩ watho no ũmwe, andũ acio matũraga maiyaga. Kũmahe idea. No matigĩka atĩa, it's the truth, tondũ wakĩonire makĩ admit atĩ nginya watho guo mwenyewe nĩ hingo rĩu marathondeka, makĩrĩkia gũthiĩ kũbĩtũkia rĩ, wahĩtũkire. Twambe tũingĩrie. Tũrathiĩ na mbere kũrĩa tũngĩtiria mahinda maritũ, gũtuĩka gũtirĩ itathekagwo oho, no nginya tũkorwo tũgĩgĩetha kĩhonia. Tũkamba gũikĩria, tũthiĩ na mbere tũgĩcokereria twanĩrie na Mr Dominic Thuku. Ndũkae gũthiĩ haraya, tũracokeria thutha wa kahinda gatakĩrĩ kũraihu. Ũrerorera Kameme TV. The Mwalimu Plus Learning Management System, an education management tool that fits in with the country's education system and allows schools and parents to monitor students' progress effectively. From tracking and reporting to providing resources and effective learning tools, teachers and parents alike will be in the loop of each child's progress. With Mwalimu Plus, schools will not need to invest heavily in infrastructure. That's because the system offers the necessary tools, tablets, and the software at a great cost to enable schools get off successfully. Things are changing, and the Mwalimu Plus Learning Management System is at the forefront of this change. Cheza kama wewe na Cheza Sita, wĩhotanĩre nginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, nĩ ũhũthũ. Hihinya star 675 hash, ũthake na namba ithathatũ cia mũnyaka kuma 1 nginya 6. Ĩkĩra mũigana wa beti yaku kuma 50 tu, wĩhotanĩre nginyagia maita 5,000 hau hau. Cheza kama wewe na Cheza Sita, wĩgĩre mweke ũmwe harĩ mĩeke 4 ya gũtuĩka mũhotani. Hihinya star 675 hash ũthake o rĩu. Mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18 ndagathake. Thaka na ũigĩrĩrĩki. Itangatho rĩrĩ nĩ rĩhĩtũkie nĩ BCLB. Go TV is dripping in excitement. Join a sisterhood of unstoppable women as they seek empowerment and a little sweet revenge. Let the tongues get to wagging, because you my man. Brace yourself for gripping tension as dark secrets are revealed in Covenant. Don't you follow us, we dey for dark. And visit a mysterious island where your deepest desires are realized, but in unexpected ways. The guests are waiting. It's all here and it's all for you. Go TV, love it. Nyitanagĩra na niĩ DJ Kariz Na niĩ Wangarĩ wa Macaria o mũthenya wa mwambĩrĩrio kinya gatano. Kũrehera tabarĩra wendete ya kũrekereria kodi. Kameme TV. Kuma thaa 4 nginya thaa 6. Ĩtia waku tũrũthĩe. Ti kũngĩ nĩ gũkũ gwa Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Ndĩreĩtire mũcemanio na ndĩrakinya tene. Ndĩreĩtire mũcemanio na Tũgagĩcokereria gũkũ thĩinĩ wa Kameme TV, na nĩ ngatho nĩ gwĩthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ, na mũno makĩria gũtũthura nĩgetha tũkorwo tũgĩkĩnyitanĩra rũcinĩ rwa ũmũthĩ harĩa hothe ũkĩrĩ. Ngakĩmuona inyuothe mwĩ mũtambo-inĩ, Kamau Msanangu, Naomi Mwangi wĩ kũrĩa mwena wa Narok, na Virginia Jack wĩ kũrĩa mwena wa Kilimani, asante sana. Tũrathiĩ na mbere na kwaranĩria ũhoro wa ũrĩa tũngĩhota gũthiĩ na mbere na gwĩtiria mahinda maritũ, na oho gũkorwo tũkĩũhĩgania nĩ ũndũ wa gũkorwo tũgĩkĩmenya maũndũ ma kũigithia, maũndũ ma gũkorwo ũkĩmenya ciringi yaku ũkĩmũrĩkithia nengĩ na njĩra ĩkĩhana atĩa. Na o tũthiĩte na mbere kwanĩrĩra Mr Dominic Thuku, na ngwenda rĩu twarie ũhoro wa kĩndũ gĩgwĩtwo, of course, ciringi itũ. Nĩ twakiuga ngiri thaa ici, ngiri nĩ ta ti mbeca ũngiuga atĩ nĩ mbeca ina kũrĩa irio, na nĩ tũrona harĩa dollar ĩgĩkinyĩte. In terms of future projection na kũrahio na andũ arĩa mararuta, of course dollar hena andũ ĩrakĩrute ĩrawakĩra, tũngĩtap atĩa into this ũguo yongerereke? Tondũ of course ũndũ he kĩndũ hena mawega na maũru, dollar yathiĩ igũrũ he andũ mara benefit na hena andũ maraumia. Tũngĩtap atĩa thĩinĩ wa situation ĩno? I think one is a wake up call, tondũ over time nĩ tũniĩte kĩndũ gĩtagwo our our exports tondũ nĩcio ciarehaga kĩndũ gĩtagwo foreign exchange. Tondũ ta rĩu rĩ, Kenya ona nginya mathirĩ marĩa tũrarĩha, tũrĩhaga na nja na tũrĩhaga in na dollars, dola. No ithuĩ tũracungania in Kenyan shillings. Na twakomba ũmũthĩ yongerereka rĩ, nĩ wongererekaga. Ah, no tũheagwo in dollars, koguo tũgacokia in dollars, no Kenya gũkũ mbia no atana no Ndĩroria atĩ tũngĩheo, tuge twaheo rũni ndora 100, ĩĩ, ndora yongerereke ĩtuĩke 150, tũkarĩha na rĩti ĩrĩkũ? Tũtirĩhaga na rĩti, tũrĩhaga twahetwo ci ndora, koguo twaheirwo $1 billion, right, tũgacokia, yes, nĩ gĩkĩrĩ na interest nĩ 1.2 billion dollars, no ũngĩ multiply times 150, tondũ gũkũ maracioya ci in Kenyan shillings, mbia iria ciaimana iria twaheirwo nĩ nyingĩ very mũno. different. Nĩ very different. Nĩ maita ta matatũ ma iria twahetwo. Koguo ũgakora atĩrĩrĩ, one, no nginya ona ithuĩ tũ create way ya kũ make sure atĩrĩrĩ, he dollar iraingĩra Kenya, tondũ tene kĩrĩa kĩakĩrehaga dollars kĩarĩ agriculture. Kahũa, macani. Yes, kwarĩ na tourism. Na tourism. Na tourism. Na rĩu iria igĩrĩ direct, ĩtagwo atĩa, ici cia arĩa me Me diaspora, diaspora, remittances. Maraigithia gũkũ. Remittances. Na nĩkĩo wona ta kĩndũ ta real estate right now nĩyo ĩtigĩtwo harĩa tarĩ backbone ya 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 bũrũri. Foreign exchange, tondũ andũ nĩguo tarĩu andũ mena bũrũri manja makoragwo makĩgũra property in Kenya. Na purchasing power na yao ĩ igũrũ. Ĩĩ, na kũrĩa economy rĩngĩ ĩ sawa, koguo they are able to supply the direct investments icio cia in dollars from foreign exchange kuma na nja. Koguo rĩ, I think is a wake up call. One, twĩcirie atĩrĩrĩ, what else can we sell outside? Because we are buying almost everything. Kenya nginya toothpick ĩrĩa ũhũthagĩra, tooth mũtĩ ũngĩ Ũngĩicũhia. Nĩ kũ import tũra import. We have reached a point where the country is Kenya, we are fully import country. We import almost Na nĩ everything. Kĩeha kĩnene mũno. Yes, no ũgakora atĩrĩrĩ, one, you understand why, tondũ tarĩu kamũtĩ kau gũthiĩ kũruta harĩa, ũthiĩ wambie kambuni ya gũthondeka kĩrĩa, wambie ũgũthwo tax, ndiũ ĩtagwo atĩa, ũgũre capital gain, ũgũthwo kĩ, wĩke atĩa, wa thitima nayo ĩyo, maĩ nĩmo mau, Na rates marũa nĩcio icio. Mothe. By the time ũrarĩkia gũthondeka nyamũ, Kĩganda. no ndũngĩhota gũ compete, tondũ mĩtĩ ĩno no ũkĩendirie ngiri na angĩ marendia O ciringi thogora 20. nĩ nginya wĩ igũrũ. Yes, Nĩgetha because you have to cover your cost. So thirikari nĩ yagĩrĩirwo go encourage manufacturing in this country, indo nyingĩ nĩguo tũhote gwĩka atĩa? Gwĩthondekera. Gwĩthondekera. By offering incentives cia atĩ thitima, okorwo iganda wambia, he kĩrĩa ũraheo rĩngĩ, tax breaks, kerwo mĩeri mĩaka 4 ndũkwamba kũrĩha tax, wambe wĩkũrie kuma hau, indo irĩhagwo, thitima ĩkagũithio, maũndũ ta mau ũguo. So that one will encourage, nĩguo ndaruta kĩndũ rĩ, nakĩo gĩgĩoka from nanja, gũtirĩ ona gĩtirabatara, hatirĩ difference ya bei, so people will buy from Kenya. So even as we telling people tũtikwe atĩ he indo igũbanwo kũ import, no aria raici ũkariwa atĩrĩrĩ, Kenya tondũ tihanĩte incentives cia ũrĩa igũthondekwo na raithi rĩ, at the end of the day, Gwĩkĩra tũtarĩ. Kĩratũ njĩte ndigwĩkĩra kĩa mũtumba rĩ, nakĩo nĩkĩo mũndũ ara afford kũrĩa gĩcagi, he kĩratũ kĩa ciringi 102. Mwanjĩra tũrĩgũraga njerũ cia bata bata 2000, 2000 nĩ andũ igana megwĩkĩra iratũ in this country? Bata Seriously. ĩkĩragwo nĩ school going arĩa nĩ Na student. nĩkĩ ũgũra tũgũra nini? Tondũ nĩkĩo first of all nĩ compulsory. Na nĩ Number two, nĩ gĩgũthoma na mwana kuma first year, mwaka wa mbere nginya wa Nginya wa kana. kana. Eh, mũikarĩre. Long lasting. Yes, tũngĩhingũrĩrwo ũguo mwana angĩthiaga kĩratũ kĩrĩa arenda, tũngĩrwo atĩ gũtirĩ uniform. So you realize now the government has an opportunity ya ku encourage manufacturing na ku encourage export, nĩguo tũhote gũ balance whether dollar yambate kana ĩkate, no tũrarehe o ta the same No equal amount, tũrarehe. nĩ kũhota kũ balance the issue of the dollar fluctuations iria irake happen, because changes will always happen. Tũtiũĩ kana nĩ he mũndũ ũraiga by the end of the year it may be at 200. Ndora. Yes, Na the nĩ dollar. ndamĩũĩ ĩno ndora yatũire 100, ona Ona ngĩmenya ona yarĩ yakĩrĩ ite. Ona ite no tũmĩkorete, no rĩu no ĩgĩthiĩte and things are changing, but we have to change, we have to be able to adjust nĩguo tũkĩhota gũ survive as a country. We are growing ona ĩkĩhamba ũguo. Kenya now has gone from to a middle income country. This tũtiheagwo mbia cia burĩ, rĩu tũheagwo ci thirĩ, tondũ twehotire kũringana na standard cia thĩ, nĩ twehotire ona ũngĩgĩa andũ no aharu. By the way, growth is good and growth is bad, tondũ when you are low income, Mũheagwo nĩ mũheagwo grants free. Mũtikanarĩhe tondũ No rĩu mũtingĩhota. He level twa graduatirwo time ya Uhuru, na rĩu kuma hingo ĩyo gũgĩtuĩka gũtirĩ cia burĩ. Nĩ tũngĩoririe public participation, but warĩ- Aca no wega gũgĩkũra to gũkũra ndũngĩ nĩ ta gũtũra wendete kũheo bithi kana kũheo mbia nĩ mũciari no rĩu wandĩkwo kawĩra kanini no karĩa rĩu mũciari ndegũkũhe rĩngĩ. Nĩ ũkona kaba ngĩtũre mũciĩ ndũngiuga ũtũre mũciĩ no wega gũgĩkũra. Agĩkũhe karũni ũrĩhage. Ĩĩ, rĩu no nginya no twega tũkĩrĩhe koguo nĩ ũndũ wa maũndũ maya no nginya tũgerie gũkũrania na maũndũ macio. Rĩu twĩ middle income Kenya. Yes, we are at that level and we are still growing. No bũrũri no ũgũthiĩ na mbere gũgĩkũra. If you can be able to handle especially issue ĩno ya debt, the debt Thirĩ, problem, thirĩ ũyũ, tondũ nĩguo ũkoretwo mbia ciothe cironganio nĩ gũthiĩ. No gũthiĩ. No gũthiĩ. Gũtirĩ- Gũtiracoka. Rĩu itiracoka kũ tũngĩhota kũhandle ũhoro ũcio wa thirĩ, at least rĩu mbia nĩ ikũhota gũikara gũkũ ithondeke environment ya biacara na maũndũ mangĩ, and we will grow as a country and we are very optimistic at the end of the day. No nginya No nginya. twĩgariũre na no nginya twake bũrũri ũyũ Na witũ. wĩtĩkio, Kenya, we are very country of faith, koguo our faith is still intact. Na kĩo na Kenya ngari no mararuta. Na no iraingĩra. No iraingĩra. Ngai, ndĩronire Namba nginya irateng'era mũndũ gũthiĩ, wĩna gũthiĩ. ero atĩ, ngari nĩ ndungu ndungu. Irathiĩ gũthiĩ. Yes, ngatho mũno hina no nyende gwĩtarĩria kũrĩa tũngĩhota gũkorwo tũgĩkuona hihi mũndũ angĩkorwo na bata nawe. Alright, twĩ Home Point Investment kũrĩa Ruiru, nyũmba ĩtagwo Gĩtuamba Plaza, ngoroba ya kerĩ, room K6, na nĩyo ĩna bengi ya Cooperative. Ũngĩkorwo ũrenda kũigithia thĩinĩ wa mĩgũnda ya bei nini kũrĩa Matu, twĩna plot tũrendia ngiri 180. Mara haha Harami-inĩ ya Kangundo Road tũrendia ngiri 800 plot ũkũgũra na wake kũndũ gwake. Na no twaranaga every day ũngĩenda gũthiĩ gũkĩona, koguo no ũtũhũrĩre thimũ 0797 312151, 0797 312151, ũke wĩgwatĩre ũikaro. Okorwo wĩna tũbia tũnini no ũke twaranĩrie, ũrĩhage o kahora icio cia 180 na cia manana kũringana na harĩa ũrenda gũkĩgũra na harĩa ũra afford. Koguo karibu sana kũrĩa Home Point, tugaga we are your best investment partner. Nĩguo. Thank you. Ngatho mũno makĩria. Wagĩcoka kũrĩa Rũirũ rĩ, tũgeithanĩrie ũngĩtuona kũ tũgĩetha maguta, ũtuonererie. Thiĩi mũke, thiĩi mũke. Ũtuonererie kũrĩa marĩ. Mũkũrie Rũirũ. Ũtuonererie kũrĩa marĩ. Yes. Asante sana. Mwĩroreri wa Kameme TV, hau niho tũgĩkinyia gaturumo ga ikereka rĩrĩ, na nĩ mwĩhoko wakwa atĩ nĩ wakorwo ũgĩkĩoya kaũndũ kamwe kana kaũndũ o kangĩ nĩgetha tũhote gũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na mũtũrĩre. Tugaga o mũthenya o mũthenya, one step at a time. Nĩ tũgũkorwo tũgĩkinyũkia thĩinĩ wa ikereka rĩu rĩngĩ nĩgetha tũkorwo tũgĩkĩaranĩria na mũndũ gwĩtwo Francis Gachanja, nĩwe secretary general kũrĩa Nairobi CBD Hawkers Association, na James Njoroge, nake nĩ mũtongoria wa youth kũrĩa mwena wa Starehe. Tũkwaria ũhoro wa challenges kana mathĩna ma endia a indo cia mĩarĩro ĩ kana twĩtaga hawkers thĩinĩ wa Nairobi ĩno itũ, nĩgetha tũkorwo tũgĩkĩmenya atĩrĩ tũgũkorwo tũgĩkĩrutania wĩra atĩa nao na nĩ maũndũ marĩkũ maragerera no tũngĩgũkorwo tũgĩkĩmateithĩria. No kwa ihinda rĩrĩ tũkĩambe tũkĩrore ũcenjania wa mbeca ũrĩa ũgĩtariĩ, forex, tũgĩcoka tũcokererie twarie maũndũ megiĩ maũndũ ma Nairobi. Ndũkae gũthiĩ haraya.